Maria tukuhaririirie ndurumeni hwaini uyu Duale wa home na Murkomen gutiga wera thutha wa mbunge ya bururi kuhitukia othe aria marendekithitio. Thirikari na ikundi guthairira andu na mahio riri ngaragu ehiriirie miena ngurani ya bururi. Na President William Ruto ni ageire na miario na mutongoria wa Spain maundu-ini ma wonjoria wa bururi. Miaka mugwanja ya umemerekia wa shesheni ya Inoro TV gatho cia mwanya ni wokoretwo na ithuku matwambiriirie thabari no njitikiria nyambe ngunyitio geni tabarira-ini ya ndurumeni ritore kwa ni Wangeshi wa Muriuki ni na ni njitagwo Michael Jenga ni mataja makwa atari hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu muthenya ni juga ni thayu na muno makiria miaka yo mugwanja tukoretwo twi hamwe ni gatho nyingi muno ni undu wa gutuhe mweke ucio wa gucanjamura na oturioho twakorwo tugikumemerekeria na njira yemwe kwemwe memerekia itu andikitu a mohoro na ona nginyanagia maundu maria mothe tukorwo twikurehera thiini wa tabarira itiganite thiini wa shesheni ya Inoro TV. Asante sana ni undu wa guthii na mbere na guikarania na ithuĩ na gututua na mbere mwe. Niguo ni maingi tukuharirie hwaini wa umuthe na mutorito na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia twambiririe guku cikaro-ini cia bunge kuria bunge ihitukitie andu othe 22 aria mamuritwo ni President William Ruto gutungata ndundu-ini yake ya minister o hamwe na Justin Muturi gutuika munene wa watho na Mase wa Jao gutuika mwandiki wa ndundu ya minister. Makihitukio maritwa macio a bunge ni mekureganite na rivoti ya kamiti ya wamũrani iria itarahitukitie Penina Malonza gutuika minister wogendi no ona kiriu ni akoretwo muhitukie. Haruni Njoroge wa Maina no na tuhingurira ndurumeni hwaine wa umuthi na rivoti iyo. Riu maitho merekeirio President William Ruto ehitithie andu 22 munene wa watho na mwandiki wa ndundu ya minister aria eriga kwamura thutha wa bunge kumahitukia othe Jumatano giikaro-ini kia rucini. Marito ma minister 21 amure mathometwo ni Speaker Moses Wetangula giikaro-ini abunge makibatara kwanirira niguo monanie gwitikira kana kuregana na kwamurwo kwao. Kayuka abunge aria ingi maranyita mbaru kwamurwo kwao gakihotana giikaro-ini. Will as many of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say no? The ayes have it. Abunge aya makianirira othe kunyita mbaru kwamurwo kwa uria urari speaker wa bunge miaka 10 Justin Muturi uria wamuritwo gutuika munene wa watho na makamuhitukia. That the House approves the appointment of the Honorable Justin Bedan Njoka Muturi EGH as the Attorney General. Will as many of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. No mugambo wa mubunge omwe tu giikaro-ini waniriire kuregana na kwamurwo kwa Mase wa Jao gutuika mwandiki wa ndundu ya minister abunge aria ingi makimuhitukia. The House approves the appointment of Ms. Mercy Kiuru Wanjao CBS as the Secretary to the Cabinet. As many of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Na thengia ya kamiti ya wamurani ya bunge kwaga kuhitukia Penina Malonza gutuika minister wa ugendi, itua ria kamiti yo nirigaruritwo ni bunge kuria abunge othe maniriire kugarura itua riu ria kamiti. As the Cabinet Secretary for Tourism, Wildlife and Heritage, will as many of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say nay? Nay. The nays have it. And it is an appointment of what many girls on this country would aspire. Give this lady an opportunity. As many of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say nay?
The ayes have it. Riu President Ruto ni atanyitwo kugathika muthenya wa kwihitithia aya othe 24 niguo mamuteithie gukinyaniria utungata kuri muingi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ni ngatho nyingi muno Harun Njoroge wa Maina. Na mathaa manini mahituku President William Ruto ni acabithitie ngatheti-ini ya thirikari maritwa ma andu aya othe 24 aria amurite ndundu-ini ya maminista. 22 ao ama minister. Justin Muturi niwe munene wa watho, nake Mase Wajao ni mwandiki wa ndundu ya maminista. Tukorwo tugikurehera uhoro ucio rucio magithie gwikorwo makihitithio kuria thingira wa iregi. Ni twakorwo twikuo njira ya imwe kwa imwe. Na hoini wa mothe ni ingi mugeni witu uria tukorwo tukiaraniria nake ni Commissioner JM Moiganjo uria niwe Commissioner wa IPOA. Ni tukorwo tukiurania ciuria iria ikoretwo igithie na mbere maundu megie njuragano iria ikoretwo igithie na mbere thiini wa maundu ma borithi. Korwo angikorwo wina kiuria o giothe ungienda gukorwo ukiuria namba itu ni 228 na tugikara o hau hegie a minister na undu uria guthia na mbere kuria bunge. Andu aria mahitukitio kurugamirira honge cia thirikari nene kuma bunge na senate ni makoretwo makineana marua mao ma gutiga wira kurugamirira county na isigo cia ubunge magieterera gukorwo magikihitithio muthenya wa rucio. Rĩu speaker wa bunge ya bũrũri na mũrunawe wa senate mena thikũ 21 kumenyithia commission ya ithurano na mĩhaka mathenya marĩa megutigwo bunge-inĩ ciao nĩguo nao meharĩrie ithurano nini ihinda-inĩ rĩa thikũ 90. Waweru wa Nyambura na riboti ĩno. Itemine ria kuiguithania ataramu na ateti urugamiriri-ini wa honge itiganite cia thirikari yake, President William Ruto aratharikire bunge ya bũrũri ya Senate kuria ararutire amemba na andundu ya maminista na muthenya wa gatatu nirio maugĩire uhoro aria mararutithanagia wira nao bunge-inĩ ici. I'm truly grateful to the people of Kandara constituency for finding it fit to give me 3 terms, which then the 3rd term, Mr. Speaker, I may have to surrender or I will be surrendering back for purposes of by-election. Mr. Speaker, it is an unusual achievement for a woman to be elected for 3 terms. I will be working out to actually go and implement the laws, the policies, the budgets, and the resolution of this House. Anytime this afternoon, I will hand in my resignation letter to you, Mr. Speaker. That even as I do so, Mr. Speaker, I want to say that I'm very proud of my tenure in this House for 10 years. It is not for me to tell Kenyans whether I left a legacy or not. It's for historians to write about my responsibility in this House. Maminista ayero ni marĩkĩtie kunengera speaker a bunge ciao marũa ma gũtiga wĩra. Kũringana na watho, seneta kana mũmbunge angĩtiga wĩra na njĩra ĩno, speaker akoragwo na thikũ 21 kũmenyithia commission ya ithurano ũhoro wĩgiĩ ithenya rĩrĩa rĩatigwo, nayo commission ĩno ĩgakorwo na thikũ 90 kũharĩria ithurano nini angĩkorwo bũrũri ndũkuhĩrĩirie gĩthurano kĩnene. We remember you for one piece of advice. You say to me, even at the toughest time, even with all my duties, I have made sure that in my time in Parliament, I always am home by the time when my children are doing homework. Duale has a work ethic that is admirable. And I want to say, Honorable Duale, that continue with your consultative nature of leadership. I worked with you as majority leader, worked with Kimunya as majority leader. You are better than Kimunya in terms of consultation. To my sister, the Iron Lady of Murang'a, we are so proud of you, my senior sister. Personally, I started a journey with you even before I became a member of parliament, and also for you before you became a member of parliament. You have been our counsel, you have been our support. We have seen you struggle and fight for what you believe in. Githurano kinini gya kuihuria giturwa gya seneta wa Bungoma kiria giatigirwo theri Moses Wetangula aingira rugamiriri-ini wa bunge ya bũrũri kirarĩrĩirio tariki 8 Dithemba ya mwaka ũyũ.
Riu IEBC gucoka metha-ini kuhaririria ithurano cicigo cia ubunge cia Garissa Township na Kandara. Seneta wa Elgeyo Marakwet na kio kiama kia UDA githukie seneta ungi ithenya-ini riria riratigirwo utheri-ini Soipan Tuya. Abunge na maseneta aria mekuingira ndundu-ini ya maminista maratungatite bunge-ini kwa ihinda na makiuma kiharo kia urugari wa uteti wa guthondeka mawatho matigite arunao makiria aria maingirite nyumba-ini ici rita ria mbere na utarani uyu. Make sure you can sleep at night after all the politics is done. And trust me, this is a house of politics. It can get nasty. When it is national interest, there will be no, Mr. Speaker, Azimio, and there will be no Kenya Kwanza. There will be only one Kenya that will be able to produce results to protect the citizens of this republic. Parliament will continue to put the executive in check so that then we can be able to deliver on the promises, on the plan that our government has talked about. Na hau kabere ndundu ya maminista irokerirwo ni kwagaga gutia thamaji cia abunge undu uria urarituhagia utungata wa nyumba ici. Na riu Kipchumba Murkomen, Alice Wahome, Eden Duale na Soipan Tuya makiringa nginya ruhonge-ini rwa wathani manyitirire ati meguthondeka ndaraca iria ikuhuthia murutire wa wira honge-ini ici cieri. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ni ngatho nyingi muno Waweru wa Nyambura. Na mathaa manini mahituku President William Ruto ni acabithitie ngatheti-ini ya thirikari maritwa ma andu aya othe 28 aria amurite ndundu-ini ya maminista. 22 ao ni maminista. Justin Muturi ni munene wa watho na Kemase Wajao ni mwandiki wa ndundu ya maminista. Kuma hau tuigire guku county ya Nairobi kuria governor wa county ya Nairobi Johnson Sakaja ni aruguritie ndundu yake ya maminista iria kumuteithiriria kuhingiria aikari ya Nairobi ciraniro iria ameriire hindi ya campaign. Sakaja aruguritie ndundu ino ya andu 10 aria arume 6 na atumia 4. Sakaja na munini wake James Njoroge Mushiri mereire aikari ya Nairobi uheani wa motungata matari musabicure. Mwagi wa Maina no uratariria. Thiko 60 na igire thutha wake hamwe na munini wake kuya mihitwa ya gutungatira muingi wa wabici-ini ya governor Johnson Sakaja mari hamwe na munini wake Njoroge Mushiri ni manireire ndundu ya macc aria meguteithiriria Sakaja gukinyaniria na kuhingia muoroto wake wa mucii munene wa Nairobi. We promised to deliver a city of order, a city of dignity, a city of hope and opportunity for all. And of course, that entails having a good team that understands that vision, a good team that is competent, and a team that is compassionate. We want people who love people, not people who see the people of Nairobi as a problem, but that we can change our outlook in service so that we can see and view our citizens as our customers whom we must serve. Akirakereria maritwa maya Sakaja ugite macc aya macaguritwo na ufashiriri munene gutigirira o mundu ni akinyanirie ikiro cia kuruta wira uria uri mbere yake. This team of men and women has been very carefully selected to meet the challenge and the responsibility that lies before them. Maritwa mahonge itiganite ni macenjetio niguo gutigirira OCC ni arakura wari wa ruhonge rwake. Macc aya ni hamwe na Charles Kerich uria uretungataga ruhonge-ini rwa kigina. Kerich aigirire thirikari-ini ya Nairobi o kuma wathani-ini wa Sonko kuria atungatire honge-ini 4. Michael Gumo aritongoragia ruhonge rwa uthunduri. Riri Brian Murama athukiirwo wira wa gukuria taranda na iheo. Patrick Bogo athukiirwo ruhonge rwa ukui na mithiire. Riri Steven Gathoita Mwangi uria uratungataga ta afitha munene wa migoda athukiirwo ruhonge rwa waki na ukoria. Ibrahim Auma aritongoragia ruhonge rwa wathani na Rosemary Kariuki athukiirwo ruhonge rwa biashara na kurubayania na mahasura a Nairobi. We have said that the days of criminalizing business in Nairobi are over
He's going to lead the charge towards a single unified business permit so that our businesses don't have to have 10 licenses. He's going to lead the charge to finding hustler opportunities, and will work very closely with Ms. Rosemary Kariuki. Maureen Jerry aritongoragia ruhonge rwa mai uremi na maria maturigicairie agithukirwo wira wa gucokereria riri wa Nairobi muno hari uhandi wa miti na gutheria ruwi rwa Nairobi. Daktari Anastasia Mutethia aritongoragia ruhonge rwa ugima wa mwiri. Rere Susan Silantoi athukiirwo wira wa ukuruhania wa muingi thirikari-ini ya Nairobi. I hope you can see me. Maafitha ange a ngathi ya iguru aria manireirwo ni hamwe na Jairus Musumba, David Joroge uria ni munene wa aruti a wira, Elias Mutuma, Professor Washington Yoto Acheng ari mutarani wa ukui, nake John Mwangi Maina ari mutarani wa mifango ya county. Maretwa maya makinyitio bungeni ya Nairobi niguo kamite ya kumathurima ya beke wira wake. Governor Sakaja arehoka masisi aya nimekuya mihitwa ya wira ugikinyiria gitagati kia mweri ukite. Girifotera Inoro TV retoria kwa ni Mwangi wa Maina. Katho nyingi muno Mwangi wa Maina rekere tuigire ciigie ng'aragu na atongoria kuma icigo iria igomeirwo ni ng'aragu ni maroria thirikari ikirire uhoro wa kuheana irio mathukuru-ine niguo gutigirira gutire murutwo ukurwo kana ukorwo akiurirwo ni mweke na muno makiria aria mabati gukorwo makirorwo muno ni aria mareka igeranio cia bururi. Mareti hindi ya giikaro na andiki ya mohoro kuria manireire kwamura muteti Ruben Kigame ta barothi wa mwihoko niguo ateithiririe mihang'o-ini ya gucokaniria uteithio wa gutwarirwo aria hotu. Matter of urgency is to support our children to be able to go to school. If the current trend continues and there's not going to be any intervention, the candidates for this year will not be able to sit for their exams. Enrollment in most of the schools have already dropped. There has been very serious dropouts, especially in the pastoral areas. So basically, the situation is really dire. And if this trend continues to April 2022, when we'll be expecting the next rains, then we are going to lose so many lives. I want to thank Brother Ruben Kigame for accepting to be the ambassador of hope in addressing the needs of the people in the north who are being ravaged by drought. Actually, it's not just drought, this is severe drought due to failed rainy season over the last 4 years. Bali request yao kwamba niwe balozi wa tumaini, ambassador of hope, kwa sababu ya janga hili, na nimekubali na nitabeba kwa unyenyekevu. Nitakuja katika sehemu tofauti za Kenya ili kuomba msaada wenu, sio kwangu ila ni kwa ndugu zetu na dada zetu, wazee wetu, watoto wetu ambao wanaangamia na mifugo yao inaangamia pia. Turioshiegie ng'aragu atongoria kaunti-ini ya Taita Taveta ni maroria thirikari imongerere irio niguo iheanwo mathukuru-ini. Mubunge wa Wundanyi Dan Mwashako na yahothithitie irio kuma kuri arata iria itanyitwo gutumwo mathukuru-ini 43 cia muingi. Hari uteithio ucio thirikari nene iheanite makonia 2,000 toria Wanjiko wa Kimani aratariria. Gicigo kia ubunge kia Wundanyi kaunti-ini ya Taita Taveta kiamukirite uteithio wa irio gunia 2,200 kuma kuri thirikari nene. Thirikari ikiheana uteithio ucio nake mubunge wa guku Dan Mwashako ni ahothithitie irio kuma kuri arata igitanywo gutumwo cukuru-ini 43. Sisi kama viongozi tunajaribu tunavyoweza. Kama leo ghafla leo umeona nimeweza kutafuta marafiki na wahisani na wengi wakanishika mkono, mimi nikashikana na marafiki zangu. Leo tumeleta chakula ambacho tumepeana shule zetu 43, ambacho chakula hiki kinaweza wapeleka mpaka karibu kufanya mtihani. Hamwe na irio iriheanitwo ni bebe, bosho, mushere na maguta. Mubunge uyu akiuria thirikari kwaramia guoko kwayo hari uteithio wa irio kuona irio iheanitwo itingigomithia arutwo othe. Kile kilicholetwa na serikali kimeweza kuganywa shule 11 peke yake. Sasa utaangalia serikali ndio iko na mkono mkubwa na mfuko mkubwa,
lakini chakula kilicholetwa katika eneo langu kimeganywa shule 11. Nashukuru Mungu ameniwezesha kupata hizi shule 43 zimepata chakula ambacho tumepeana maharagwe, tumepeana mahindi, tumepeana mafuta ili wawe na chakula shuleni. Hata kama kuna shida nyumbani, wawe wanaweza kula shuleni. Akifika nyumbani basi iwe vile itavyokuwa. Lengine ambalo ninaomba sana serikali, hii chakula ilicholeta tunarudi Nairobi kuendelea kufuatilia. Leo ni siku ya bunge lakini iko hapa. Manake ile shida iko hapa, hata sistahili kukaa Nairobi hata dakika moja. Lakini kurudi kwangu Nairobi leo narudi kwenda kusukuma serikali ilete chakula zaidi kwa wananchi. Arutani kaunti ya Taita Taveta maroiga arutwo aingĩ nĩ hatĩrĩrie nĩ ng'aragu ũndũ ũrĩa ũrahutia ũgima wao wa meciria na gĩthomo. Leo asubuhi nilivyokuwa shuleni kuna wanafunzi ambao tumewapata wachache wa kike kama 4 hivi ambao asubuhi hiyo walikuwa wakibugia ukwaju, na tulivyouliza kwa nini mnakula ukwaju asubuhi saa 1:30 walisema jana walilala njaa. Tumekuja na chakula cha thamani ya 300,000. Uteithio ũyũ ũheanĩtwo cukuru-inĩ 39 cia mũthingi na 4 cia secondary handũ-inĩ ha Inoro TV. Njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Turiho family 800 kuma itura ria Loitoktok county ya Kajiado niciamukirite uteithio wa irio kuma kuri thirikari ya county iyo kumana na ng'aragu iria igumeire mwena ucio. Oho arĩithie nĩ mamũkĩrĩte nyeki ya hay kumana na ũmũ ũrĩa ũgũmĩire mwena ũcio nĩ wagi wa mbura kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Kaunti ya Machakos makĩria ma mĩciĩ 142 nĩ itanyĩtwo kwamũkĩra ũteithio wa irio iria irĩkĩtie gũkinya icigo-inĩ cia ũmbunge 9 kaunti-inĩ ĩyo. Kũringana na commissioner wa Machakos Rhoda Onyoncha nĩ mamũkĩrĩte gunia 4,000 cia mũcere na ingĩ 1,600 cia mboco. Jega wa Wamboi na ripoti ino. Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩ mũthio-inĩ ma aikari itura ria Loitoktok makiamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado. Ũyũ arĩ ũmwe wa mĩena ĩrĩa ĩhutĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Lakini kusema ukweli, vichwa tunapasuka. Ni kubaya. Watoto wetu wanalala njaa. Ukienda kwa jirani, njaa naye lia ndivyo unalia. Nafikiri hii ndio mara ya kwanza chakula kuja area hii. Hatujaipata chakula. Na hao viongozi najua wamechaguliwa juzi, tunafikiri kwamba bado hawajajipanga. No mamũkĩrĩte ũteithio wa irio cia mahiũ makiuga rĩa mũico kwaurire kwarĩ mĩaka 3 mĩhĩtũku. Mũrigo ũyũ ũkĩiguo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩithia mahiũ arĩa ng'ombe ciao ciambĩrĩirie kuoneka mbaru kumana na hũta. Kwa muda mrefu kumekuwa na kiangazi na hata shida ya wanyama. Tunahitaji pia chakula tuweza kulisha watu katika wakati kama huu ambao wanapitia muda mgumu sana. Tukihugukira kaunti ya Machakos mĩhang'o no teno governor na commissioner wa kaunti ĩno makirekereria irio iria itanyĩtwo kũguna mũingĩ kuma icigo 9 cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno. Magunia 4,000 ya kilo 50 ya mchele kutoka kwa national government. Tumepokea pia magunia 1,600 ya kilo 50 ya maharawe. Siasa ndogo ndogo tuachane nayo. If a child dies of no food and I'm a mother, then who am I? I'll be a useless human being. And I'm answerable to my God. Ni amenipatia hii kiti, wacha sisi tufanyie watu wake kazi. Commissioner wa kaunti ya Machakos Rhoda Onyoncha augite matura-inĩ ma Kalama, Machakos, Kathiani, Matungulu, Mavoko, Mwala, Masinga, Kagudo na Yata gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkua nĩ ng'aragu amu kwĩna mũtaratara wa kũgayania irio ici na njĩra ĩiganaine. Kaunti ya Meru naguo gavana Kawira Mwangaza mena minister wa rũhonge rwa ũtungata wa mũingĩ na andũ ethĩ Margaret Kobia nĩ marekereirie irio cia gũteithia mũingĩ kuma mĩena ĩrĩa ng'aragu ĩhĩrĩire. Icigo cia ũmbunge cia Igembe, Tigania na Mburi igĩtongoria harĩ mĩena ĩrĩa mĩhutie na gĩkĩro kĩnene. We are too committed to see that the needy and the extra needy person receives the relief food and also the livestock feeds. In the near future, more food is going to come. At the same time, we are also trying to explore, rather than have food coming all the way from Nairobi,
even if people doing business here could also supply food and share. Ado milioni 4.1 nio mangetheirwo ni ugwati wa ng'aragu bururi-ini na kuma riria yanireirwo ni ugwati hari bururi mweri wa kenda mwaka muhituku thirikari ikoretwo ikiheana irio na mai miena iria ihiriirwo. Ripotera Inoro TV Jisago Jenga Wabwe. Kehoka andu ni meguteithika aria magumirwo ni ng'aragu na ni wega andu mathie na mbere guteithiriria aria me hakuhi nawe aria mangikorwo makienda kana makienda uteithio ucio na aikorwo he mundu uyi hau hanyu kana kundu uyi andu mena ng'aragu wakaire irio ucio cimakinyeire twakuria na gitio kinene kiria ungihota kuheana heana irio nyumu bosho bebe dego heana reke gutigatuika mundu ni akwa ni ng'aragu riria twi nacio. Commissioner JM Oiganjo ni arikitie gukinya thiini wa studio situ ni tuko tukiaraniria nake kaida gatari kunene tuko tukiaririria undu wa njuragano iri koretwo githi na mbere na uthuthuria uria urekwo ni kikosi kiria kirekwo uthuthuria gutuika ati ni gikoretwo na njuragano ni maundu mariku ungienda gukorwo ukimenya kuma gwe commissioner wa IPOA arianiria na ithui 288 ni namba itu ya SMS tuikirie soke kaida gatari kunene. Corrugated S profile na maangi maigi na mokaga na marangi maigi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wina ndimu na uki. Ndimu nerigagiriria ngothi kugia na mathina amu nimeheaga hinya mweru. Geisha, long lasting family soap. Lesedi Developers reu tuena nyuki na nitukureheire na Nyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagura cash. Protein cia 8th acre na ikuhanireirie muno na Olpajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nyodo wako book site visit SMS erito na nyuki kuri 23934 origi SMS erito na nyuki kuri 23934 broti itanadhira. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Go chai witogo chai kamoche durehemu avocado twale huku turahanda mite ni mugoda mwero wa top care goko matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma boa hole tugekira matangi ma koigana na mo mai tugagutambiria okay kwena electric fence na zitima ni weno na guothogora ri tukinangitie tukatinagia ginyagia 195,000 only. Tucerere Roiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Niki nie itangithamira rumu-ini yaku iria we uikaraga. Ona ndirona hena thina. Nyumba iyo ni yanyu. Ati akonda kwetiria I'm very sorry. I'm not sorry.
I am not sorry. If you're sorry, I am not sorry. Uralia na Mr. Sigania. Goda kubuka horo yaku mku muthenya wa rucio. Kwalia mamurio wa munene wakwa. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Tukakunyita ugeni orege mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Thirikari cia Kenya na Spain nishikiranire agreementi ya kunyitanira honge-ini cia githomo, ugima wa mwiri na wonjoria. Mitaratara iyo ya uiguithania ikiritwo kirore ni President William Ruto na mutongoria wa Spain Pedro Sanchez thigiraine wa iregi guku Nairobi. Wambui wa Macharia niwe wina horo cio makiria. Mutongoria Pedro Sanchez wa Spain arishera-ini bururi-ini igeri-ini ria Kenya na bururi wake ria gukindira ngwataniro yake mabũrũri iria yambĩrĩirie miaka 57 mihituku. Atongoria yeri makiuga ng'aragu iria gumeire mabũrũri matiganite nĩtuĩkĩte ũndũ wa kumakania guku makigathĩrĩria mabũrũri maria makoretwo makirekereria uteithio. We are very strong believers that the future is that of cooperation, working together and building a common market, not just as the East Africa community, but also as the continent of Africa, using the infrastructure of Africa Continental Free Trade Area, that Kenya is a signatory, and again, Spain can leverage. President Ruto oritio joria kuma bururi uyu wa Spain kuyukia mieke ya wonjoria noho mateithĩrĩrie kwagĩrithia honge cia githomo ona ugima wa mwĩrĩ. And we have agreed to develop a broad bilateral agenda fostering political, economic and cultural cooperation. Consequently, 3 memoranda of understanding in the areas of trade, health and education have been signed by representatives of our 2 countries. Kiraniro kingi aria ati mabũrũri maria matongoragia ni mekunyitanira gukuria wonjoria na ni magũikara makiaranagiria niguo matigĩrĩre unyitanĩri ucio ni wagacĩra makiria. Of Spanish companies in various sectors including tourism, agriculture, infrastructure, water management and renewable energy. And I commit to strengthen our economic and investment relations between our 2 countries and appreciate that bilateral flows have shown a very positive growth. With me, I bring a very important delegation of private companies, enterprises that are already established in Kenya, and they are eager to increase their presence in Kenya. Rere ni rita ria mbere mutongoria wa Spain gucera Kenya. Girifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Macharia. Ngatho Wambui reke rĩu tuthie kuria Murang'a kuria minister 10 a thirikari njerũ ya Murang'a rungu rwa governor Irungu Kang'ata ni manyuite muma wa wabici thutha wa gũthũrimwo na kuhitukio ni bunge ya county ĩyo. Ofitha aya ni meranĩire guteithia governor Kang'ata harĩ gutungatĩra muingi wa Murang'a honge-inĩ citiganĩte iria o mũndũ ehokeirwo toria Victor Kinuthia aratarĩria. Ni wabici-inĩ cia gavana Irungu Kang'ata kuria mihango ya kwihitithio kwa maminista 10 aria magutungata thirikari-inĩ ya Murang'a ĩtabanĩirio. Mihango ya kwihitithia minista aya itongoretio ni mucirithania wa igoti ria Murang'a o mundu akinyua muma wa gutungata muingi wa Murang'a ruhonge-inĩ ruria mũrĩirwo ni gavana Kang'ata. I think you have come now at the right time. There were so many programs that we had that we couldn't move an inch. Yeah, because of lack of these waziris, and also because of the assembly was not fully constituted. 10 aya aria 3 ao ni atumia meranĩire gutigĩrĩra ciĩranĩro cia gavana Kang'ata kuri muikari wa Murang'a ni cia hinga, makiuga ni mekunyitanĩra na bunge ya kaunti ĩno harĩ gutura mawatho maria mena kĩguni kuri muingi. You work very closely with the MCAs. Please help us as the MCAs to deliver our manifestos. Welcome to our voluntary jail.
You've actually sent yourself to a voluntary jail. Work that your boss is not any of people who are here, but who are there, the 1.2 million residents of Murang'a. So this is actually a 26-hour job. Onaguo muingi wa Murang'a ugite wina mwihoko munene na Minister Azaya guku makimoria kurutira muingi wira hatari kwenderera. I understand the challenges that we have in Murang'a regarding water. We are yet to have all the residents supplied with clean water, and I am committed to ensure that all these challenges we have issues with climate change, and we are looking for ways of adapting and also mitigating. NHIF, I think you know what is going on with us and NHIF. You know what is going on with us with KEMSA. We must collaborate with government and non-governmental agencies, development partners, and all other NGOs that are willing to work with us to bring the health sector up. The backbone of what His Excellency wants, or is in his manifesto, is transparency and the ability for him to have clarity of what his government is doing from an end-to-end perspective. All the other ministries that are going to be serving in this government are going to be hinged together within systems and processes which my ministry is supposed to be able to put together. Hari ministers othe 10 aria gavana Kang'ata amurite gutiri ono motana hetukio ni bunge ya Murang'a. Ngiribotera Inoro TV kuma county ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Shashani ya Inoro TV nirakugwira miaka 7 ya umemerekia tukoretwo tugikumamerekeria mohoro kuma ituri ciothe cia bururi tafarira cia gugucanjamura na guguthomithia. Kuma mwaka wa 2015 Inoro TV nio ceceni ya Gikuyu iria ikoretwo itongoretie guku bururi-ini. Amemerekia andikia mohoro na anene a ceceni ya Inoro TV ni manyitanire na aini aria megucanjamuraga na nyimbo nguthi gukorwo tugitinia keki gukungwira miaka 7 ya umemerekia. Tugagucokeria ngatho ni gutucagura na gutwihoka tuthie na mbere gucanjamura guthomithia na nginya tukumenyithia maria mareyumiria guku bururi-ini na nginya kungi thiini wa thi. May you have many, many more. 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 Happy birthday. Happy birthday to us. Happy birthday dear Inoro. Wabere ni gucokeria Ngai ngatho muno muno. Yes. Ni haria atukinyitie. Yes. Ti undu ni wa wega witu. Ni turi na ginya colleagues twambiriirie nao. Yes. Na riu matire haha. Koguo ngwiciria wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho githitiguo. Wa keri ni gucokeria andu akwa ayothe na angĩ matari haha kumania na munene wa Inoro TV uria urugamagirira manager Catherine Mohoro. Yes. Ari gathabari hanini na andu aria angĩ othe mari field kuma andu a drama ithaga. Yes. Mishini dogo aria othe matangikorwo haha na ithwe. Yes. Nitwamera asanteni sana ni undu wa wira mwega. Inyuothe ninyu mutumite tukorwo haha. Tucokerie Ngai ngatho muno ni undu wa aria matunyitiriire clients aitu tondu tiganio tutingihotete gukorwo haha. Nio matuma turiho gaciringi tukang'ara uro tuona tuhana. Exactly. Yes. Yeah. Na muno makiria ni gucokeria our principals. Yes. Dr. SK Vice Chair. Yes. Na munene witu Mr. Wachira Waruru. Oh, yes. Who is our MD. Yeah. Ni undu wa gutuhe this opportunity. Yes. And trusting us and giving us all the support. We say asanti sana. Asanti. Na tugicokereria urimi wa thamaki kuhimbirio Kirinyaga thutha wa thirikari ya county kuhe arimi thamaki na irio ciacio.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ino nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu, nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Niliacha nyuma kutusumbua tupata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Ugende kale athithi no ene. Na niwe iranyitirwe kiyama tomoko. Oi kale tunadamea fakira tena. Ina ziracia kutokarigere yako. Morife wa ndori yako. Takore korea ya. Aya neya. Ithuĩ twetagwo Zani Properties Limited. Kambuni ĩyo ĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ nĩ Salama kwĩna address ndagĩka 15 kuma Thika town na roti ici thitima na maĩ cirĩ haha hakuhĩ na tũrendia na thogora wa 650,000. Tucerere office-inĩ citũ Ruiru, Eastern Bypass, Capital One Plaza, first floor. Kana tuhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited. Kũigithia na tĩri tigote. Kambuni ĩno ya Maridadi Motors ndamenyeire TV magitangatha uria ũngĩhota gwĩciarithia mbeca ciaku. Ndĩna mĩaka 6 kwao nĩnginyĩtie mbũri 30. Ndaciona ikiumagara nĩngenaga mũno. Wĩna mbia ciake ciũkũrũ-inĩ. Maridadi Motors no ũtũũre ũmĩrĩagĩra torĩa ndĩmĩrĩagĩra tondũ ngoragwo ndĩmĩetereire o mũico wa mweri na nĩ maheaga kĩndũ kĩega kakena. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total Petrol Station. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ wakairia twaranĩirie na mũgeni witũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũrĩmi wa thamaki na nĩ ũrathiĩ ũhĩmbĩirio mũno na njĩra nene nĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kwa ihinda rĩa mĩeri 7 thutha wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũhe arĩmi thamaki na irio cia thamaki, arĩmi nĩ manjĩtie kuona umithio, kuona rĩu nĩ manjĩtie kũgetha na kwendia. Boni Wathuku nĩ ũratũrehera riboti ĩyo. Mũbango-inĩ wa kwarahũra ũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti na mĩeri 7 mĩhĩtũku, ikundi cia arĩmi nĩ cianjĩtie kwamũkĩra magetha. Nĩ tũkoretwo tũgĩkũria thamaki for a period of 6 months na rĩu nĩ tũkinyĩtie harvesting period ĩrĩa tũra expect gũgũtiga harvest in the course of the end of this month. Koguo nĩ tũrakenerera na tũgacokeria county government ngatho nĩ ũndũ wa project ĩno ya NARIC. Gavana wa igũrũ akoretwo akiuga atĩ muoroto wake nĩ kwarahũra biacara ya thamaki kuma ciringi mirioni 12.8 nginyagia ciringi mirioni 30 o mwaka. Gũkũ arĩmi arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ makiuga atĩ nĩ mekũhota kuongerera kĩgĩna gĩkĩ ikundi-inĩ ciao. Thamaki twabĩirwo September thamaki 1,600
twabirwo irio cia kaunti nĩ minu mĩeri mũgwanja na nĩ kwende tũraciendia mĩeri mũgwanja mĩhetũku ikundi cia arĩmi a thamaki arĩa magunĩkire na njĩra nene mamũkĩrire maratathi ma kwarĩra thamaki hamwe na irio ciacio ikĩmahotithia kuongerera magetha mao ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ marona matunda maguo. Twaheirwo o lining na tukiheo thamaki na irio na maundu maya mangi ma kuirigira gwikira waya ni twekirire ni grupu itu yakirire. Muoroto munene ari kuongerera kigina kiria kiumanaga na wendia wa thamaki kuona atĩ kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na rĩera rĩega rĩa ũrĩmi ũyũ. Hizo samaki tunaona tukiuza tutapata faida, tukitoa ya kazi wengine tutarudisha kwa chama sababu tuko na table banking na hiyo table banking tunajisaidia sisi wenyewe. Tauni-inĩ ya Kagio mathaa-inĩ ma ũtukũ wendia wa thamaki ũkĩoneka kũhĩmbĩrio na njĩra nene nĩ aikari a kaunti ĩno na arĩa maugĩte atĩ rĩu nĩ manjĩtie kũhĩmbĩria ũrĩi wa thamaki ũkĩringithanio na mĩaka ya nahau kabere. Samaki saizi imekuwa na demand mingi. Kila mtu ameona utamu ya samaki na uzuri ya pesa ya samaki. Kila mtu saizi anachoma samaki hapa Kagio. Ukienda kwa barabara utapata samaki inachomwa. Ukienda kwa soko huku inapata samaki inachomwa kwa sababu upande wa Kirinyaga hapa Kagio wamegundua utamu wa samaki. So naomba kila mtu akuwe anakula samaki. Samaki ni healthy. Ukikula samaki kila siku mara 3 uko sawa kwa mwili. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Asanti sana Boni wa Thuku. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũgeni witũ mũthuri ti JM Waiganjo commissioner wa kũrĩa IPOA nĩarĩkĩtie gũkinya. Asanti sana. Karibu. Twĩrĩgaine nawe kwĩna ihĩtahĩtanĩro cia ithurano na rĩu macio nĩ marĩkĩte. Nĩ inyuĩ mwĩ kũrĩa thĩinĩ wa mwena wa IPOA ambao geithie eroreri hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩngwenda kũgeithia eroreri othe a Ndurumeni na nĩngwenda gũcoka tũkorania kuma o enyewe kwĩyũraga kũraga arĩa angĩ na nginyagia riot gũkũ tukona nĩ mathiĩ nĩ mahũra rithathi na nĩ maratha mũndũ. No rĩu hakinya handũ hena icigo fulani cirathiĩ ikĩdisbandagwo. Reke twambĩrĩrie na aya tũronire ana matwarwo igoti-inĩ. Nĩnyonire igoti nĩ rĩheanĩte kanya mambe makorwo magĩthũrimwo na mathũrimwo nginya nĩ andũ arĩa rũhonge rũrĩa rwa thĩinĩ rwa borithi. Inyuĩ mwĩta IPOA wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ na mũreka atĩa? Wa mbere nĩ ngwenda kuga cira ũcio uma igoti-inĩ nĩ cira wa gwetha kanya ga kũnyita andũ acio kahinda karaiharaihu kũrĩ mathaa marĩa 24 mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na akinyio igoti-inĩ. Wa kerĩ njuge ona wabici ya Director of Public Prosecutions ndĩrĩ na fairo, kwoguo rũhonge rwa Internal Affairs Unit rũthiĩte rwĩ rwiki gwetha kanya ga kũ-investigate acuana na njuge ũcio nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria gatagatĩ gaitũ ta Independent Policing Oversight Authority, gatagatĩ ka Internal Affairs Unit na gatagatĩ ka ODPP, tondũ nĩ tũrona ũira wa ma icio nĩ thigari irĩa investigate na ti ũndũ thigari kũ investigate, tondũ na DCI thigari ici ingĩ commit crimes nĩ manyitaga thigari icio na makatwara igoti-inĩ o ũrĩa moyo wega atĩ magĩrĩirwo nĩ kũ-uniform rũhonge rwa IPOA, tondũ IPOA ĩrũgamĩrĩire independent policing na ithuĩ twĩ civilian, kwoguo gũtirĩ hĩndĩ thigari ingĩhota kwĩ-investigate. Kwoguo icio nĩ ciũria twĩyũrĩtie na nĩ ciũria tũrathiĩ na mbere na kwĩyũria. Kwoguo wa mbere nĩ gũkwĩra atĩ no wega ũguo Internal Affairs Unit mathiĩte na mbere na mageka those investigations. The current DCI ũrĩa ũrathurirwo mũthuri ũgwĩtwo Amin Mohamed nĩwe ũrarĩ director wa Internal Affairs Unit na rĩu nĩwe DCI. Kwoguo tũgakĩona hihi nĩ ũndũ wa agweo no korwo nĩkĩo IAU yakĩhiũka kuoya investigations na ithuĩ ta IPOA nĩ tũrauga investigations icio ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ Independent Policing Oversight Authority. Rĩu twagĩa na tripartite meeting
turauga tweterere ruling umuthi iria ikirwo ni igoti ria kuria kahawa na ria metikiria mathi na mbere na those investigations na ithuĩ tuga no njega no twa join those investigations tondu ruhonge rwitu ni rwitikiritio kuoya those investigations at any stage tungiona hena cover up koguo ni ngwenda kwashua eroreri na hii andu aria maraona ati no kuhoteke gukorwo kwina cover up na nikio IAU iroya handu ha Independent Policing Oversight Authority. IAU ikioya ino Internal Affairs Unit ioya onu kumaanisha atia igoti ria mbere tige guthikiriria cira uyu IAU igirire kana cigutwarana cie ihoya ria IAU kana Internal Affairs wa mbere twire eroreri Internal Affairs Unit ni ruhonge rwi Ada Inspector General thĩinĩ wa kikosi kiu na decisions ciothe cia Internal Affairs Unit iripotagwo kwĩ Inspector General koguo nĩ borithi gutire handu civilian independence ya oversight maraingĩrĩra kana marokĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩgirĩtie ithuĩ tũhiũke mbere tondũ gũtirĩ ũndũ na ithuĩ tũtekĩte na independent policing in fact mũthenya ũrĩa mathire Abadeas kũgeria gwetha kũrĩa hihi mĩrĩ ĩyo yarĩ maofitha maitu mari ku Abadea nao magicaria onao gwika uthuthuria uria urathi na mbere uria ndirageria kuga ni atiriri Internal Affairs Unit ira report ku Inspector General of Police na Inspector General of Police ni acting uria wiho in an acting capacity na koguo turageria kuga atiriri ithuĩ ta independent policing reke aipoa ireko irute wira uriku irute wira ucio no ningi tukauga atiriri tondu ni mathiete na mbere na investigations na magatwara ekuiro igoti-ini na magetia igoti kanya nigetha mahote kuma investigate na nigetha mahote kurehe fairo kwa Office of the Director of Public Prosecutions tukauga reke mathi na mbere tondu tugutungana kwa ODPP koguo ithuĩ twina fairo itu tura investigate as we speak now now ni marake investigate na nio mathiete igoti-ini mbere gwitia ekuirwo aya mahingirwo nigetha macoke makorwo maria guthitwo no fairo yao iririgia kwa Office of the Director of Public Prosecutions ucio wiki no wina mandate ya gutwara thitango ona ithuĩ twa investigate tutwaraga kwa Director of Public Prosecutions na rimwe fairo igire ni ikoranaga kuo ni gukora fairo ya Internal Affairs Unit ni gukora fairo ya DCI na ni gukora fairo ya Independent Policing Oversight Authority no ria nguhiuka kuga ni atiriri twina goodwill na ODPP the Office of the Director of Public Prosecutions toni ara understand mandate ya IPOA tondu gutire gikuo kiagirirwo ni gwikwo ni muthigari hari raia kiagirirwo ni guthi kwi Internal Affairs Unit kana guthi kwi DCI na gungithio guo kaingi tuthia tukoya fairo yo gakora tondu thigari nacio nicio gwikaba tondu riria watwara muthigari kwi thigari ingi mathiaga makagia na brotherhood yeho koguo investigations icio gutire hindi ikoci independent no ni gwenda kuga ndikwenda kuhahura Kenyans kuoneka ta honge citu cio gitiri tararuta wira hamwe na niho mukenyari niho mukenyari aro akarigwo atiriri kahonge ci tararuta wira hamwe na mukenyari still ario hau akiyuria atiriri angikorwo aya nio twihokete na ginya unity ciao nicio turaigwa nicio president ni disbandete area SSU ukaigwa honge ici nacio cia othe cie theinie group ici cie theinie wa borithi nacio gokera ukerwo asaria ni oragani no acio turero ni oragani ni otwetereire moka maturangire wa mbere Mike ni gwenda gukwira undu umwe gwenda gukwira wa mbere ithuĩ nitukenetio muno ni pronunciation ya president kuga ati tunine extrajudicial killings no tutikenete o uguo na tutikirite ona gukena gwitu no kureuria ciuria tondu Indians ya ere moragirwo with a Kenyan driver ni turenda tondu ni tuwi ni mateithagia campaigns cia Kenya kwanza ni turenda wa mbere ku understand president witu nigetha gutigakorwo kiundu giki gioka tondu andu aya nio marateithagia campaigns iria turenda ithuĩ gucoka thutha tutirenda kwanjia ha special services unit tondu twina maundu maingi muno tuthuthuragia na ti hindi twanjia guthuthuria ikosi cie thiini wa National Police Service na tutirauga ati National Police Service kana Inspector General wa borithi ati ndari na uigiririku wa guthondeka ikosi icio enaguo under their standing orders guthondeka ikosi icio no ta guthondeka committees in any other relevant institution tutariu ungiuria kindu ta anti terrorism unit iyo ni unit ithia guthuthuria ekinai a terrorists ungicira uhoro wa anti drugs
kiu ni kikosi kingigithia gufuata andu aria mendagia dawa cia kulevya na mihadarati ya muthemba ucio koguo o ihinda na ihinda ni gufomagwo special units na itifomagwo ati cigeke nai kaingi formagwo with good intentions no cia formwo expediency ya gwika riu maundu mangi igoka igacoka ikagarurwo igatuika riu cia gwika nai na ningwenda gukwira kuma mwaka wa 2010 ria twagire na katiba njeru ni tweheririe kindu gitagwo ni twa enhance board and bail tukiuga atiriri gutire ihitia ritagirwo ni kuneo bodi ndungikana tondu tene ungianyitirwo na wiki na ntuge robbery with violence ndwaheagwo bodi ungianyitirwo na mahitia ma manda ndwaheagwo bodi waikaraga nginya ukarikia cira waku no gucoka gukioneka andu ni marohwo ni maraikio rumande nginya miaka 3 inde 5 wetere cira waku ugathira na cira waku wathira ukarekio ukioneka thigari o ni ira frame andu tondu waikio thini no waikio thini koguo ri board and bail is good no na cio riu ikosi ciciokaga ikona wene twakunyita na mahitia hihi ma terrorism twakunyita na mahitia ma terrorism no arekio na bodi magagweterera haria nja magagutamura magakunina koguo ri ikosi ici ithu tuturite tuci investigateaga na gutire record tutari na SSU ne yo latest no ni kuri nyingi ni kuri Kanga for instance Kanga squad kwekwe ni kuri kwekwe kwaja tukeli horo wa kwekwe iyo yokire hindi ya Inspector General wetagwo Major General Ali na yale ya kudeal na Mugiki na nitui andu aria ma exterminatirwo hindi yo magituikaga ni Mugiki kwaja andu itwa Central Kenya imwana citu nini youthful men and women ni moragirwo gwituikania Mugiki no Mugiki no agithumburite andu koguo kikosi gia thondekwo raia geciria ni kikosi kiega to ni guka kunina Mugiki no kikosi na kio gioka to Mugiki gikunina gikahuthirwo gikajeru kuraga kihorera ona gitagukinya ndu igotine na ndigukuhitha ni gwenda gukwira atiriri kwekweyo kaingi muno yoragaga andu na kumaratha no rira gwakinyire handu tukigia na utaramu wa ballistics na tukiona ati mushingo ngihuthika mwene mushingo ucio no atracewo ikuringana na analysis cia ballistics ni kuonania mushingo uyu no ang'ania makigarura makenje guita andu na waya koguo ni takuga atiriri ikosi ciekuo neo ni kwekwe tutwaririria one nyingi flying squad ona neo yale most notorious scorpion eagle spider you know special crime prevention unit all those formations ithu twina failo ciao na ithu ni gwo turauga atiriri ta independent policy ni turekwo twanjie baraginyo special services unit ni kikosi gia 2019 hindi ya Mr. Kenoti koguo ni kikosi kia huthika wega na nijui kikosi kiu ni kia huthikire muno kunina ugumania na gukukiserian na ngongu kuguothe no ninge warora ni kiratuika ati ona kio nirio giokire gikeja kuraga andu nikio kirate miri Mount Kenya region nikio twina miri 25 yala river twina miri 13 Tana river twina miri mingi muno twina investigations nyingi muno tureka na titakuga ati turaria riu to ni turatwikire kinyera corporate taru acio na meigotini hena argument ati andu acio ri hari orders mari sifaga kuma kwi mundu na ni mamarona ta me victimized no atho ugite atiriri agikorwo orders iria mari sifaga itiari lofu na ciari irigo na magithi na mbere na maki accept those orders they are culpable no la turauga ni atiriri eku commando uria waheanaga na hodenda kugate commando uyu ugithi kiganjo gitraino ri tuigua matrainagwo waheo command wethi urute wira ukaurie ciuria warikia then aligicoka atia guka kuga na wiro afande wiro ndona wahe ni ta nguraga mundu ni ndikuruta ngwenda kugira atiriri haha na nigetha ona members of the National Police Service maigue na maigue na matumeli ati ungioya an illegal order kana unlawful order icio ni formations no guoka ne watho you are culpable individually na nikio na haria twina andu na igotini we mundu kiumbe utiramakania uria wakuheire order mwagirwo ni kuya plea nake
magiro ni guko igoti-inĩ nake mũthitĩtwo na mahĩtia mau koguo rĩ kau nĩ kaũndũ members of the National Police Service magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩgetha matigeke mistakes icio cia ku-obey illegal and unlawful orders tondũ rĩrĩa investigations ikwanjia mwatu akũnyitwo ndukuga atĩ we werirwo nĩ ng'ania angĩkorwo werirwo nĩ ng'ania ũthiĩ ũkoragane ũgĩthiĩ ũrathĩte mũndũ ũmenye rĩrĩa investigations igũkacapu nawe gũtirĩ hĩndĩ ũga-plead gũtirĩ plea Mike na gũtirĩ defense ya obeying orders from above gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ongorwo we wa obey unlawful or illegal orders umenye you are as capable as the commander ũrĩa ũheanĩte orders icio na nĩngũkwĩra ũndũ ũmwe twĩna cira wa kana getagwo Baby Pendo gwĩciria nĩ ũkũririkana a very famous case tondũ gokire under the post-election violence andũ arĩa maheanire orders cia all the formations ciumĩre ithigeke maũndũ mau about 30 officers rĩu marorete kuoya plea nao commanders atano arĩa mamaheire orders marorete kuoya plea nĩkĩ tondũ twathire na public inquest ikiuga andũ acio othe nĩ culpable na no nginya mathitangwo koguo na ndĩrenda kuuga na nĩ wega mũno nĩgetha members of the National Police Service matigakuage marĩ igoti-inĩ na nĩ nguga ũndũ ũngĩ haha ona gũtuĩka tũtira discuss case ĩyo ĩrĩ igoti-inĩ no gũtirĩ mahĩtia tũngĩka gũkwĩra atĩ ithuĩ twĩna investigations icio na ithuĩ tũtira probe only for tũra probe nginya no waheanire orders icio no ũraheanaga orders he kikosi ya special service unit na ikosi icio ingĩ ciothe koguo ona ngorwo we warĩ wa kwekwe kana warĩ wa flying squad na nĩ adisbandirwo na we nĩ waritaire we are coming for you ketucoke o hanini harĩ Wanjikũ wa kawaida ũrĩa ũratwĩrorera Wanjikũ enda kũmenya atĩ niĩ ndauma haha tarũ ngiuma wĩra nĩ nguma wĩra ndiuma hihi thaa mũgwanja tondũ no ndĩrĩthiĩ Inooro FM ndauma nĩ ngũkinya gwakwa wega nĩkĩ tondũ ũgitĩri nĩ mũigi ũrĩa kwagĩrĩire no haro ici ingĩ cia gũkũ thĩiniĩ haro cia gũkũ thĩiniĩ niĩ ndĩ ta Wanjikũ wa kawaida ndĩrenda kũmenya inyuĩ delay na maũndũ manyu ta ũrĩa tuonaga mbirarũ atĩ mbirarũ cioka kũngĩkĩka kaũndũ thĩiniĩ nĩ kũrĩ court martial tutie tuona mũmbirarũ ũigĩtwo harĩa tigaya magĩkaga ungumania rĩu gũkũ menja no tutie tuigua internal affairs ciao ikirehwo tũgwĩka atĩa tũcokie harĩa mwĩhoko harĩa tuga atĩ nĩma andũ arĩa nĩ marutaga wĩra no tweherie kaũndũ kau ka no ngwenda kuga atĩrĩrĩ Mike Wanjikũ tani nawe rĩmwe nĩ wonaga magĩkenerera ikosi icio ikiũragana tondũ mathondekaga tũrehererio itoi na imaramari na kau nĩ kaũndũ kamwe twagĩrĩirwo nĩ gũcira tondũ mũndũ nĩ arĩ kĩhoto gĩake kana nĩ mũici kana nĩ mũrogi kana nĩ mũragani na kĩrĩa gĩtũmaga hathiĩ ũguo rĩ no ũkene mũragani angĩũragwo tondũ nĩ mũragani na nĩ mũĩ nĩ mũragani no ugaga mũndũ ũcio ena mahĩtia ma kũragana nĩ igoti tondũ rĩrĩa oragwo tondũ nĩ oragana rĩ gũkũragwo ũngĩ ũtoraganĩte no ũcio ũtoraganĩte muoyo ũcio nĩ wathiĩ na akũragwo gũgĩtuĩka atĩ we onake no mũragani koguo ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ reke institutions iria ihetwo mandate irute mandate ĩyo toguo rĩu wauga ta rĩu mbirarũ na court martial nduonaga conflict tondũ their systems are aligned no rĩu haha twanjia ikosi ici tondũ ikosi ici kaingĩ ikoragwo ci secret ndũmenyaga no wĩ kikosi kĩu na ndũmenyaga aheagwo orders no na ndũmenyaga kikosi kĩu gĩathondekwo nĩgetha kĩrute wĩra ũrĩkũ koguo ũraingiuga nĩ atĩrĩrĩ reke tũgĩe na National Police Service open National Police Service ĩramenyeka ũrĩa ĩraruta wĩra na nĩgetha tũhote nginya kũ-respect thigari citũ tondũ nĩ ngũkwĩra ũndũ ũngĩ tũrakondemu thigari na nĩcio ta rĩu ũguo wauga ũkuma haha ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ ũkĩmenyaga nĩ ũraprotectwo tondũ nĩ ũĩ kũrĩa andũ mara-wash over you no tũcoke tuge atĩrĩrĩ the National Police Service nĩ ĩrabatara overhaul especially the regular police tondũ nĩ kikosi gĩbuthu nginya thĩiniĩ na kũ-reform kikosi ta kĩu no gĩbĩcirwo out neno nĩ discussion nĩ twanagĩa tondũ nĩ gĩatuĩkire kikosi kĩa ungumania
gutunya andu mbia taru niro niro ria hindi ya covid kurathiaga na mbere andu marahitagwo ta thia urakorwo mugunda gwaku ukerwo nduri na mask ugetio mbeca you see icio nicio indo iria twagirwo ni kunina nigetha tugie na a police service iramenyeka uria ereka tondu mekuona ni aingi we have very young educated police officers thikũ ici mararuta wĩra wao wega na ũgĩ na nĩo marateithia nginya kikosi kĩu no turoka kunina ungumania wajĩte kuma pre-colonial days koguo no nginya tuthi kahora na no nginya tugerie kumenya ati turaingĩrĩra ha nigetha tweherie maũndũ marĩa mothe makoretwo bakĩrĩa thigari thĩiniĩ tondũ nĩwonete thigari citũ ũmũthĩ cionagĩra mĩcinga ikoragana koguo kaũndũ kau no gakwĩre atĩrĩrĩ ũyũ angĩtũngana na raia rĩ akwaga gutamura raia niki angikorwo o enyewe psychologically heno ndurathi na mbere utari mwega koguo ithui ta independent policy oversight authority twina commitment full commitment na niturakenio ni kanya gaka kahana takahingura uhoro wa extrajudicial killings kamanete kwi head of state na turatake kiu kuma hau na twina fairo nyingi muno twina marwa maingi muno twanandika twina investigations twaneka siakinya handu ha gusamoni thigari inspector general akarega kuruta signal na thigari cio ikaga guka kwandika statement kuri ithui riu tungikorwo ni turona ati utongoria uri uriho ni ureheria pingamizi iyo ri ithui tutiri na issue tondu ona ithui turari rungu rwa an impervious inspector general na turathia gwitia information tukaga kuheo information koguo ongoro hena goodwill ni tuheo resources na tuheo kanya ga kuruta wira he mwe ndona haha haigirite thiini wa inbox na gucia ni movorithia kauga good evening Jenga, please ask the commissioner what how will they cover us if we come to them as IPOA to give information. First of all, 30% ya complaints ile ithu tunyitaga cikoragwo ciumite kwi thigari members of the National Police Service na nyingi makiria makoragwo mambite magatwara internal affairs unit mathi internal affairs unit magatuika victimized tondu murathi go uratwara complaint against perhaps your senior no amitwara kuria ri ari urakora kuria internal affairs unit ona thigari othe so what will happen koguo ri information hiyo leak to the one ora complain against koguo ukora wina transfer kana okore no afuto kana okore no adimoto kana okore no amako iyo ni victimization if you are independent policing ni tuli policy ati tugigia na complaint kuma kwe member wa National Police Service ntutia baga ko disclose who that person is to baga go probe as a matter of policy to probe that senior officer ginya tukamenya ni ki na tukoya makinya tutako disclose our sources koguo ithu ni tukamofrejaga na ni tukaga maundu undercover na koguo ona andu matigetigire guka ku report kuri ithui toto ginya to disclose who our source is secondly ni turutaga wena na witness protection program witness protection agency ni agency independent ya go protect witnesses tanu ni Kenya nsi ingi ungihurwo ni muthigari kana otunyuo kana mundu wanyuragwo ni borithi rĩngĩ na rĩngĩ wonaga matinoka ku report tondu marona moka ku report they are helpless actually no ari yerwo kana angimoragwo ona ni makoragwo makerwo we ni ndronire ni urathire gwika atia ku report ni njire eroreri atirire Mike on behalf of the Independent Policing Oversight Authority if you ni turi nginya toll number 5159 eo ona tuoyaga that report incognito ona tutikwenda kumenya weyo kogo to ginya uke physically kuri ithui no uhore 5159 ni toll free o make you a report oguka incognito kana oguka wika mwa fridge kana to kwamukira tutakuga weyo to investigate mateo na to make our recommendations kwe Office of the Director of Public Prosecutions na muthigari ucio athito koguo Kenya ni matige gwitigira ku report secondary andu ni morageirwo andu muno Mike na hoguka he groove taru ci yumiritie groove drone hamwe na Mathare he groove drone mukuru makiuga ciana ciao ona majengo ni drone maugite ciana ciao ni kura irora amwe makauga mwana wako kiria kioyo ndari acoka
ucio ngiago kakauga okiria kirwo umu mutware gicagi riri ringi twikora ni oragirwo ngurubu irayumiria sister ciandu brother ciandu manyina mandu moragitwo haha naho atia wa mbere marayumiria ni undu wa political goodwill gwire taru muthe DCI mweru Amin Mohamed ni amukira andu aingi muno kuria Kiambu Road mokite kuga ciana citu ni ciorire baba ni orire brother yakwa ni orire ciana kwanza informal sector Mathare Babadogo Kariobagi Coach Korogosho na Kukugi kune kwihite nginya gukoneka atiriri tari andu aria thini maranino kana tari andu aria matari na kihoto kana matari na tangota kuruira ihoto ciao tari o mara exterminate na regime yothe ngicenjia ri ni hagiaga na kaundu na niko nguga atiriri turenda kuhope ati president ugu arauga ati ni arenda kunina extrajudicial killing serious not wish hunt tondu ogorogo niguo kuri again encourage Kenyans all the kwa ihinda riri maumire few tondu gutiri undu muru ta mundu akuragire your brother na acoke aguikaririre hau akwire umira nawe gutamure koguo ri ndenda kuga atiriri twina independent institutions iria ciagirwo ni kuruira ihoto icio na twikuo na twina ability na nitumathitaga na tukagia convictions na tuina mechanisms cia investigations na tuina investigators aitu tithigari investigators aitu ni investigators tulikrutaga idui na tugacoka tukama train na kaigi matrainagwo ni FBI koguo ri haha hena an agency ifandagwo ni thirikari and international partners in a very well qualified investigators magihota ku unravel maundu mau mothe taru ri twina miri 25 kuma yara only 13 have been identified na ona isi identified ri we are not able to know isi tari identified tutire turamenya ni naku tondu no anyitwo mic no aregwo ciara ndore fingerprint no ekiro ikunia ni reikio mahiga ni reikio ruwe ni getha rerikere ugigacoka kuoneka mwiri ucio ri mwiri ucio ni mufuthu tutire na fingerprints tutire no ria tutire na documents tiga list twinayo dai hu ya ndota magana meri aria disappeared tutire no ndungi ithui ta independent policing tungihota kumenya ati no uyu mwiri uyu ni wao o tiga twikire DNA na rutu gwika DNA no tugire na relative werute aya all the okay rutire auge ni manie my brother ni akuire na ndamenya athire ku kiria mwina kiori tatuonie niki nigetha turute DNA to match nigetha tumenye ni ma your brother is one of those aria mariku ya liver Tana liver ri twina miri 13 out of 13 bodies miri keda yuragitwo undu umwe tu the same system kuguthwo mutwe ukaguthwo ikunia ugekirwo mahiga ukarikira out of miri 13 ri miri 11 turona yuragitwo ni andu amwe ndungirigwo ni mundu reka undu na njira imwe koguo ri ona thigari kiragwo ni cio ri tondu reke ngwire gutire system irutaga wira itari na command no ngiona kindu kirathi na systematic kihapenite kaundu keho no nginya hakorwo ati hewa thora rutwo handu ko suspicion niyo ti aido ko ni ora ingenda kwira eroreri ni atiriri ona gutuika IPOA ti well funded twina establishment ya 350 staff no currently we have only 240 across the country tura oversight digari more than 150,000 investigators aito matikinyete igana rimwe budget ito no 1 billion turathire kurarego 200 million budget cuts kogweragwo kogo you can see the challenge that we have to ne manage adu no mori atiriri inyu mutuire toro inyu gutire wira murutaga kamutari magego kari kimuratwira but the truth be said ko IPOA ona diriho ona gutikiri kundu kungithia ku report tondu thigari itingihota ku investigate cio nyene wakere jugi atiriri IPOA ni ta ya gatatu Africa after South Africa na Nigeria ni Kenya ya gatatu
guthondeka an independent body ya surveillance ya guthurima thigari koguo ri ni ngwenda kwira andu aitu matigakue ngoro wa keri tuwe kanya gaka president uyu woka auga ni akwenda guthurima I mean extrajudicial killings ri like to take for his word na twitikie uguo niguo arenda gwika na tumire ithuothe tuke turehe mateta maitu turehe complaints citu ciothe nigetha tuhote guteithania tondu tungiya guteithania na njira iyo tutikuhota hi gukinya haria turenda ningenda tuthie na mbere muno tuciuria ni nyingi na aria maingirite kwanja inbox ni oingi muno aria marenda kumenya na muno ginya thigari cio cienyewe no uga ati muthigari wothe ungienda guka kumuhe ohoro no anytime na atakumenyekakanio nowe na nitukumugiitira ni akugitirwo na nitukumugiitira na nitui thigari ciothe ti njuru thigari iria nyingi ni njega nitui thigari iria turathurima ni thigari nini na nicio ni matunda maria meragwo ni nyanya iria cieragwo ithukagia ikunia igima ria nyanya ko ithu nitwihariirie na waria manakorwo formations icio mageka nai matweterere nituguka wauga kuma commander ao kunyoria munini gutiri mundu wi handu hega na ithu tutire na sacred cows na tutire na kindu gia kuhithirira na Kenyans mamenye uguo na aria ginya mana retire criminal liability the limitation of time koguo ni turoka kumugira asante gatho nyingi muno turikirie hau ni njui ona cia kundarwa megie njuragano na maundu moru maria borithi makoragwo magika hihi ni murarora tondu ndukoretwo na visanga ciao okwiyuraga na kuragana o ene ni turi na ruhonge mwanya rwa counseling na ni turi na kindu twitaga ya go protect officers in police uniform kogo twina a specialized unit ya counseling nayo ni very important tondu thigari kaingi cia thieja ciarogota mire rigi mugakora accident kana andu ni moragirwo marogota mire yo yothe matinda makimitwara moshari matigiaga na debriefing koguo ri as independent policing we have a special unit ya counseling na turame encourage even within the National Police Service menayo onao koguo ri ni turama protect even as we protect those aria marauga ati ni mara meka nai tondu thigari no citu na nigwenda kuga gutiri bururi ungi thrive kana uikare na thayo utari na borithi asante thank you muno nitungia ikara haha na ciuria nyingi tondu ndirona no iragithie na mbere guka guku mitambo-ini ya Facebook, Twitter na nginya Instagram no ningi tutikiri na mathaa maingi ni tugagwita muthenya ungi tuthie na mbere thank you very much thank you na hau niho tugugitirihira tafarira ya ndurumeni ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithu kuma twanjiririe tafarira nginya twakinya haha kuga twirigano ritu ni Wagaci wa Muriuki ngakwendera utuko mwega ni njitagwo Michael Jenga o muthenya ni njugaga ni thayo asante sana ni undu wa guikarania na ithuĩ ngindo mahaha riu ndathie mwena uria ungi wa 98.9 Inoro FM mucie wotu ginota na tucemanie mwena ucio ungi tukirora maria matinda murarie thayo rucuruci ni mugukira guthie na mbere na maira manyu mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.